Ongekahitha hiti maboco-inĩ rĩ atĩ wage kũmĩanĩrĩra no ĩgakũrĩa rĩu wĩrorere oire ndĩrora ngĩrĩo nĩ hiti ĩrarorete gũgũita irima hiti andũ nĩ athiĩ na kũu atĩ mũndũ araigua mũndũ ũrĩa wamũhonokirie atĩ ũrĩa arahũrwo andũ wambe wĩigie ũthũkando wethane nake we nĩ kũringa mũndũ harĩa hau bado anapumua we ũkaringa hau ũrage biũ koguo ĩka atĩa nĩgetha nĩguo ndageria moderators kwani hata nyinyi mumemutiwa kudraw nĩ ciacoka iticokete kana nĩ twathitũ asa gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthita comments erĩ rĩu ũrĩa maraigua atĩ gũkũ gũtarĩ na comment kwenda wana ũcio wao gũikarĩte ũru rĩu ona nĩtũrakĩmenya kana nĩtũrakĩarĩria ndĩrageria gũcicokia gwakwa ĩkanjĩra network ti njega ona guest mwena wakwa thimũ yakwa ĩtara no nĩ thimũ ĩno nĩrĩ mathĩna fulani kanyambe nyingĩre na ĩno ĩngĩ ingĩra na ĩno ĩrauga live mic continue to atĩ live we na nĩguo andũ matapatapĩte marataputa kĩ nĩgetha macokio gathimũ gaka rĩ ke maũndũ moru mũno aya irutagĩrwo kũreke nyone haha comment section ti mũndũ ũngĩ comment gũkũ nĩ ciacoka ndagĩkĩra arau comment yoni nĩ ciacoka thank you nĩngũmũiguagĩra tha tondũ nĩngũrigagwo atĩrĩrĩ hata munaniambia tukosa andũ anga nĩmakoragwo nginya marĩ agũrũki huyo moderator tumemfuta kazi zimerudi twende nalo Garden Pineapple tuma request nĩndamũcokia ũkaina manegene mau mũkũnegenaga no mũkwĩnyihia ona inyuĩ tũgũcĩ tũtũ no mekwĩnyihia atĩ mekwĩnyihia atĩ nĩgetha tatagwete tũtamboku andũ arĩa twĩ nao matirenda thayũ rĩu we nawe rĩ woka kũhunjĩria thayũ ciake Ngai ũkai ndĩmũhunjĩrie ngoma igoka igakũria atĩ ũrahunjia kĩ coka cai-inĩ nĩ anyotu moderator nichukulie mama Keria mkwenda na huko tena huko mumenisumbua ya kutosha we moderator nichukulie Garden Pineapple tata usikubali kubeba wana direta wana nginyanagia na hau sio tata umarange kumaranga hĩndĩ ya kĩhunjia nĩ makinya 2,000 matiokaga tukoragwo gũkũ tũgĩthaitha tũrorete ithatũ asa tũrĩa andũ aigana ndiĩ ndirona nginya andũ tũrĩa andũ 2,700 nĩmekũgũa gũgĩte andũ arĩa megũkũreke ngwĩre Garden Pineapple rĩ kana ũyũ wĩ gũkũ igũrũ we mũrambatia ndamwĩra Garden Pineapple mamodereta na nyimu na kuanga huku ni kama nini ya tata nini ndakwĩra tũtirĩ twakinya ũguo tũkaga gũkora wĩna andũ haha matikinyĩte 100 rĩu megũkũ na ndũkamahuhe mũndũ ũcokagio no ũtukũ ndũngĩũka mũthenya mahe ũhoro ũrĩa marenda kũigua inyuĩ nĩ mũtũgire nawe gũkũ 2022 munataka nini mĩthige ĩno tarora ũrĩa mekũhorerete gũkũ arabu ndĩracimiuti gaikara haha ĩni ariaire andũ a wĩirwo Ngai mũndũ wĩ timu kabiti mũndũ wĩ timu kĩrĩa
kagose gaso bibo okuri ori bora wewe unakuja haijalishi uko timu gani bora wewe unakuja tunaenda naro bora uko hapa okoro wa na sasa hivi kuo to nywe kwa semania haha tunakaa hapa tunakanyagana tunaenda naro tunakaa karo ni tutam ni ucio wandika ni kaini comment ndira thoma i ati na niguo ni tutam ona nini ndateka ndino horosi wewe kama uko timu kabiti kaka timu mwenye kwa Sicilia mwenye kutoka kwa kagose gaso bibo mwenye ako so bibo pia yaka so bibo tunakaa huko bara ndio gerie ku Tredenaro guys Tredenaro woko gutire ndathayo mbere ati mara yete ni wacenjia ngai ndio arahithite tene mea tene kwa Silvia ne kaire Silvia ka waweru kwanza ka hindi mwe ka ngorire ka horire thimu ngikera Silvia ne gukua ndirakua kaire tu kete yangu yeno kwa niguo kanjirire gaco nigakarekere modeta ibu nipandishie Silvia na niguo kena gukorwo na nie ngukora haha ukinyihia karigwo niki ndirenda kwaraniria na inywe macokerie matinge kuhe thayo na wakira tukire tutiraira thayo warie gutire thayo matwara ihenya mahenya muthuri ucio ndareka guthie India na ndareka guthie guthimwo cukari muthuri ucio thaa ici uramuonengetie tho nake na guku wira wake no kwendia ndirona tereka kurira nake na depression twambithio thau kahindira mapatinyu nĩ moke matũhe ndeto hai Mike kamutigira kurira areri ikarira ngicaitani nĩaramekwĩrago ukamweka atia matũ joini mutingĩtũhũra na tiga ũguo moka maikara haha na nĩ ahirwo thayo ati mari safi we mwaki girande simutigakethange moya mwaki ona angiaria atia tata tungata ngai ona waje tungata ndatigĩrĩire Meru Queen kũritũ mũno atungate ngai nĩ mũramwetha aikare gũkũ tũrĩ no mũramwendera atia reke aikare harĩa arenda kaba gũkũ tata gũkũmenya nginya nĩ megũgwĩtigĩra ara Meru Queen arario ũguo nĩgetha rekondi ngai mucoke mungirangũrĩire mathandũkũ ma mburu anga ma ngirini anga mahana atia magoma mucoke Silvia si umechukua na kuona huku juu we moderator nichukulie Silvia tata nakupenda twende naro mamkete amusori nitukasemania na ku US muthenya mwe Meru Queen tigana Meru Queen arenda moderator ojoere Silvia ka waweru tondu ni ndirahota kumwera guku marauga ati mundu ni wariganirwo kina record tumia ati kwenda ndumaiga ati na mujue Meria na wa record kai turariria bafu kana turaria twihithite Meri Mbugani mathie na kuu Meri uyu anganyangire na ni ndingororerekagira na ihenya muno tondu Meri anganyangire na Meri ni ndathie na madam Kitoko nake wakiria bateta na tetesa kanyaga kana ntenda no ni mundu onake uguo thogo wa mundu watho kanedi ndirahanyuki bari gikwe katika nakio Meri akojamba Meri atirika jambo aria hau na mudika na Meri kaitwe ndara kama mumenire fu wa Nairobi atigiti wa Meri unawe Meri ndugibati kunjikia kindu mani gwikira campaign endi Eure kendo no guodera kire gukuona abore icio tondu umenya Meri umenya atheni matiagwo iti akona wewe na makuna maingĩ ndũrĩ mũthomu ndũrĩ nani akona eko moderator nipandisheni Silvia watu wengine chini utakere de wiki tokere na ngaroia atevere na ngaroia no Meri by the way kana ndirona mukagwa handu hamwe na ngaruia muhikanie ati Meri akaragia mbunge na Gikuyu atidi akarika murato wakwa twakihoirwo rutha ni koimburi arauga tuheo handu ha kwaragia na Gikuyu
Rahoirwo rutha. ate Wanjiru koma. Tiriza alisema digithia ndeto cia kuruthi kau gaco bimbo nitwarikia. Sasa twende kwa topic ingine. Na muni Sylvia. Na ici turahoya kura cia miri wa heze Nairobi. Nyare aragia bunge na Gikuyu. Arabu meri ikare na niwe tumenye kura. Kwandikithia mswada wa kuga ati kiria bunge kugia na mukaramani. Digithia ndingu kwa njira tikwenda. Bunge agia na mukaramani agutwiraga kiria zipandisha mtu yoyote. Mimi Garo demu ni ushukire kana uri guku. Mimi siwezi pandisha mtu yote kozi kwangu haionekani. Baraka na wakanyanga huku. Comment ile dokio de masoka gali kwa comment ni. Sylvia, Tugamere tata. Ate gadem kwani wewe si moderator huku uchukue Sylvia. Mimi si moderator tata no adutie. Comment nikufanye saa hii. Good to see. Thank you. Turakanyaga na tuikaranie guku na thayo na inywe. Mbonu methi kuigera ithatu mucoke mumenyere na mwaigua mwamisi kwariririo ndu muri ukamukariria guku tondu na mutiri hakiri no nginya tweane itio